ceceni ya Inoro TV. Tukamugithia muno rucini rwa mothe na karibuni sana thiini wa tabarira ya Kimuri ceceni ya Inoro TV. Matanya makwa tere hothe muratwira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayo. Tago Michael Jenga muthenya ni juga ni thayo ucio niguo twagirwo ni kuiga handu ria hothe bururi na muno makiria bururi wa Gikuyu wa Ruma. Nitumwe mutomaje taga Jenga bui na ni thayo ma. Rucini rwa mothe tukianjiriria itana mumenyithia ageni aitu neguthia through kirikano ndakora thimo 29 thimo 29 kamuhari gaka kainya kauga atiriri ati muthamaki uria urumboyanagia na kihoto bururi wake ni wikindagira ende muthamaki wendete obia ni kuwananga awanangaga. Rusini rwa mothe twina muthuriti George Mara, karibu sana. Twirigaine nae o last week. Geithia eroreri rusini ruru. No wega muno Mike, na ni ngwenda kugeithia eroreri aitu othe haria mari hamwe na aria baraturikiriria. Ninjitagwo Mara, ndi mu biashara wana guku Kenya na Ũteti wa county ya Kiambu na gwa kahinda gaka ni nie chairman wa kiama kiria kirathanaga musimu ucio ngi urariho kia Jubilee thiini wa Kiambu County. Nwenwe chairman Kiambu County wa Jubilee. Chairman wa Kiambu County Jubilee. Ni drondie ta igoti ria mucokeria matamukwana ati horo wa kiama kia Jubilee. Kahinda-ini gaka twina gikeno kinene muno tondu kuri muthenya wa kana last week igoti rira twire itua ria bata muno thiini wa siasa citu cia Jubilee tondu riu kiama gitu ki moko-ini maitu. Kiama gitu riu ki moko-ini maitu tire aturoragio ati we mundu ugwitwo Mara uratuika ati we chairman wa Jubilee we chairman wa mwena uriku mwena wa kanini kana mwena wa mundu ugwitwo Kioni riu ithuothe turi andu a member a Jubilee a kiama kia Jubilee kiria gitongoretio ni former president of the Republic of Kenya, His Excellency Uhuru wa Kenyatta. Kiu nikio kiama kiria twina kio riu kia Jubilee. So kuringana igoti riu kiama ni Mara. Riu Jubilee sawa kiria twagirwo ni gwika riu ni guthondeka na kuorganize kiama gitu riu tweterere ithurano. Twihari ni undu wa ithurano iguka 2027. Lakini Jubilee iko sawa. Iko imara kabisa. Asante. Ndaigwa Kiambu mwagwita sanitation ni gutuhe. O tugithiangaga na mbere nyingi twina okiri icuka wa Rivathi. Karibu sana. Thank you muno Mike Jenga. Asante ni ndanyitire report yaku muno riri ritarigwa wega. Na ni thank you muno na no ngikwendere ne twakwendagira wega bwana Jenga. Tondu tukwendete bururi wa Kenya. Na ngiona ni ndakena muno ni kuhe kamweke gaka ka mwanya gukorwo ngeria haha Kimuri ni njui ni itemi nene muno mwikaga. It's a national duty kwirutira kwaria maundu ma bururi tondu miario ni utumaga bururi wagire. Ungikaigwa bururi wakiranira umenye bururi ni guthuka ureka atia urathuka na ona ungirora mabururi na tari ngi kugurari kiria gituma mabururi mau makoma githi na mbere ni undu ni meka kindu gitagwo enabling the voice kuhe andu hinya wa kwaria na kwaraniria nigetha tukonganagira meciria tugakoragwo tugithondeka. Na by the way bwana Jenga nikio mundu ta kiumbe kia Ngai akorogwe no tigana na ciumbe iria ingi tondu wa kwaranagiria tukonganagira meciria nigetha tugeka maundu ma hinya ta mau. Tariu ona ngirwa kindu ta njogu ki hinya no ndirathondeka kombe ga kunyuira mai tondu itiaranagiria iyo niyo secret. Na koguo riria kuona bururi tukiuga media ikorwo ina wiyathi wothe ukorwo i free ni kuga bururi ucio ni guthi na mbere. Ndakena muno makiria ni gutungana na George Mara murata wakwa nyendete muno angimura ningi ikara Kiambu kuru gwitagwo Ruiru akorwo ni arakienda gati ga Kiambu akiarie na ni wega tondu ngiaga andu eri atatu arata ko ingikimera meke atia makimuthure tondu njui ni muthuri mwega na Jubilee ona ni tukumendera wega thiini wa
nä tå ramehoka nä tå rehoka ciama tondå ciama menya nä cio njä ya siasa ciätagwo tools of trade ndå tarä na kä ama ndå ngä ka atä ndå ngä thi na mbere na koguo ciama nä twendaga onacio igakorwo cikä na ti kä mwe Bwana Njenga nä ciama nyingä tondå andå me o wonaga andå marä ingä noguo hakiri ciao ciä nyingä o ta njuä rä å ngiuga nä kä ama kä mwe må rä hå ragä rä rio handå hamwe ta mbåri må gathä njagä rwo kä mũgathenjagä rwo hau na koguo no ingĩ no tå gå kä aria bwana maå ndå mau ma ciama no tå kå maria koguo ngä ndakena må no makä ria nä kå he kamweke gaka na nä njå nä tå gå gä cirunga na njä ra njega. Asante na karibu sana ndakena nä å kuona nyingä twä na må thå ngå wa kuma kå rä a Ngeca må thå ngå må irå ndetä kä ra tå ndå wä ra må ndå må irå ena thä na na atarä ndacenjagia no inyuä rå wona thä na na moigaga nä erå mangä thi Caina rä mangä maka må no tå ngä korwo tå rera-inä ä no. Karibu sana må thuri tigä cini nä ndageithia andå eroreria Inoro especially andå a Limuru nä kuo gwitå na George Mara nä tå rä ngurubu cia Ũteti kũu na twamageithia othe na atongoria å rä a må thure na arä a tå thuragwo nao nä twamageithia he må thuri å kå njä rä te ngå geithie wä tagwo Gacunga wa kå rä a Rwesabu tå mwä taga Rwesabu nä ona tareharä ria kå rå gama kũu gä thurano gä agä kinya na njokera hau athoma atä mũtongoria no ethe mbeca athũkie bũrũri nĩ thimo 29 kamũhari gaka na gakauga mũthamaki ũrĩa ũrũmbũyanagia na kĩhoto bũrũri wake nĩ wĩkindagĩra coka na kĩrĩkanĩro gĩthiĩ na mbere ĩndĩ mũthamaki wendete o mbia nĩ kũwananga awanangaga ĩni ngwenda ũguongerera ngwĩre atĩ mũthamaki mũũru no acine bũrũri athe mũhu acine bũrũri athe mũhu tondũ nĩ mũthamaki mũũru twanaigua athamaki mathĩnjaga andũ makamarĩa twanaigua athamaki maneka maũndũ manene mũno na Ngai nĩkĩo arũgamagĩrĩra Kenya nĩwonaga Somalia gũtũra mbara ũkaigua Ethiopia kwĩ mbara Uganda kwanagĩa mbara no Ngai agatwenda mũno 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 tũkaga kũgĩa mbara nĩwonaga tuoka maandamano andũ mageka ũrĩa mareka ũgacoka ũkahorera ũcio no wathani ũngĩ na democracy ĩno twethaga ya kwĩyatha rĩa kerĩ tũrĩa kerĩ rĩa mbere nĩtweheririe mũthũngũ no mũhaka gakinya na gũtirĩ kĩndũ kĩa raithi nĩkĩo ũrona ona Gen Z nĩ marokire na mĩoyo ĩrora kwanagĩa maandamano mangĩ mĩoyo ĩkora nĩgetha tũkinye harĩa twagĩrĩire ona rĩu tũtirĩ tũrakinya no nĩ oigua mũthuri wakiriuga mena kĩama ndarauga kĩama gĩake nĩ maragĩcenjirie rĩtwa tũtirĩ tũranyitanĩra rĩtwa rĩrĩkũ chairman wa Jubilee no akĩigua nĩ marenda rĩa kerĩ ngimao nĩ manirire marenda kũruga ĩngĩ na matigũkĩũrio twĩ na democracy ona ithuĩ kĩama gitũ kĩa ODM kĩna makĩria ya mĩaka 20 na gĩtirĩ gĩathana no nĩ gĩakĩte ikĩro nyingĩ mũno cia wathani thĩinĩ nĩ ona secretary general nĩ araria agacapotwo nĩ party leader akagĩa na andũ angĩ nĩ kũrĩ democracy andũ makoiga nĩ kĩama kĩrathi no kĩũria na nĩ nwekaga kwanja nĩ kwaria cio to no tũkwaria ciĩgiĩ party politics kana ũteti wa ciama mũrĩ o thĩinĩ wa broad based government tondũ nĩ ndĩronire mũndũ witũ ũrĩa okĩra aria mũno Sifuna arauga mũrakonde mũno maũndũ maya megiĩ kũragwo kwa mwanake ũgwĩtwo Ojwang mũrĩ o thĩinĩ wa tondũ araugire nginyanagia haha maya timo maũndũ marĩa twandĩkanĩire na mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto ũguo no mũhaka ngiuga tondũ tiguo mandĩkanĩire maũndũ 10 na ũmwe warĩ wa kũnina abductions na kũragwo kwa hitho nĩ thirikari na tũnĩ arona ũguo nĩguo kwagĩrĩire rĩ kĩama gĩtirĩ na cokota gũcokia tũguo nĩguo kwagĩrĩire maũndũ marĩa twarĩkanĩire nawe mahana matariĩ na no kĩo ũrona Mount Kenya ĩkĩrehe thĩna nĩrera president he maũndũ wokire gũkũ hĩndĩ ya campaign ũkiuga nĩ ũgwĩka na ndũrĩ weka na kĩo kĩama kĩa ODM rĩ he maũndũ mandĩkanĩire
na president kana UDA nigetha bũrũri ũgĩe na thayũ na matirahinga no mũhaka tũkamagweta tondũ ithuĩ tũtiatonyete thirikari-inĩ ya KK tũgathwo nigetha bũrũri ũgĩe na thayũ na nĩkĩo ũrona kinya IBC nĩ irathi ĩgakũra ĩgacoka thutha ta rĩu nĩ ĩracokirio igoti-inĩ no wakiri nĩ egũtweretha hau no we are in the right direction thĩinĩ wa gũthondeka bũrũri. Turona ni wanyite wacoka muno ungi OCS ni munyite ninge mwana kio ungi munyite CCTV footage area ithu twi nayo irona ni Bwana Njenga reke tuge mutaratara wa bũrũri wa Kenya na uria tugaga mwathanire the rule of law mwathanire wa kiwatho ni kuga ati uria ukuga kwina kindu gitagwo rule of law ni ukoya ibuku ukarora watho uria watho ugite ugakorwo niguo rathana thiini wa bũrũri uguo niguo kugite na watho wa Kenya nduri handu ugite mundu akoragwo extra jaya igoti no rio turi ngigo condemn riuge mundu uyu ni muhitia warikia gugicirithio wagererio mutaratara wothe wa cira warikia gucirithio na wonekana wina mahitia hindi igoti no rigutuire kindu gitagwo kinyonga ucio niguo watho wa bũrũri wa Kenya no kuraga na nja ya watho ucio mutaratara ucio itagwo extrajudicial killing ni irigo ni undu utari mwitikirie na ni muru muno makiria no nyende kuga na thuria ni njui twakirio ku hindi ya wanaruo na akiragwo anarumenya ti hindi twanjia kuona uguo na nja ya bũrũri wa Kenya thirikari iria ikoragwo ciena guoya wa mwathanire igakoragwo igikira andu guoya ni kurikana no mwathanire no wathanire na njira ya kwendwo Bwana Njenga ugakirwo ni andu wakiheo giti no wathane na njira ya gwikira andu guoya magagikira kinigetha we ugikarire ki muthuri ugwitwo Idami Ndada na ni mamwe aigirire thirikari na njira ya kugarura president wake we ari general wa army akigarura mundu ugwitwo Milton Obote akoro akiuma kuru gwetagwo Tel Aviv na mundu ucio arikia kugarura uguo tondu ndoete thirikari na andu etagwo Archbishop Rohu Archbishop arutirwo kanitha wa ACK akihunjia sadi akirutwo agicomborwo agithina akiuragwo ucio no wari wa mwisho na koguo undu uigi abduction ti undu wa gutura ni undu wa guthira na koguo mundu ni wega kuririkana ati maundu mau marekeka matari mega magirirwo ni mathire tondu finally no marithira otogwa muthuri gwitwo idaminie kiriate mathire na magithira koguo kiwatho ti mwitikirie na ni irigo no ru ungirwa ni kugeragia gwikwo kindu gitao cover up yukona ni maundu ni mareka atia na ti hindi kwanjia cover up andu megwitwo JM kariukia cio ni gwekagwo cover up no Bwana Njenga ndungihota gukava crime ona tani ti wakiri uguo ni ugukorwo uri uritu munene muno uko ni weboragana na nduike ni ngota guthi gugucirira ni ngugeria muno no ni ukuririkana ona riria wari munini wa iyaga cukari kama migono igando nduna ria ndurite tu urite no ni hari tigara gathanda kamwe kiromo-ini ukamereka no wiki atia kugo no hari umira kaundu ga gukumbura ugeka atia kugo ni wega gwitikira mundu akone ni ahititie akeyeheria ona gitini akoro hihi ni arona niwe wihititi otherwise cover up ni ukugeria no nduhota gwika atia nduhota kumiumbura ni ngurigana muigai wa njoro he hindi mundu athire akiuraga mundu onaga mundu athire akiyumburo we mwene ona kagogo gaka no ta karia kari gakoragwo kari ho ngiuraga ngania wi no anyita no maundu mau cover up icio ni toge no gucio ata bũrũri na tugerie kuhonia bũrũri witu wa Kenya na njira kumenya ati ithuĩ twi temporary guku ono cio roragana
ndangĩkorwo gũkũ mĩaka ĩngĩ gũkorwo ĩtwendi no gũkorwo ĩgĩkate gũkũ kĩrĩa kĩbata nĩ tũikaranie wega ta bũrũri abduction icio ciehere na disappearance cia janizi ciehere nĩgetha bũrũri witũ ũkorwo wĩ mwega gũkũ kĩwatho Bwana Njenga ngĩũcokeria it is illegal. Bana nĩ ndronire kĩama kĩanyu gĩtongoretio nĩ mũthuri ũgwĩtwo Kĩoni mũgĩcondemn ũhoro ũyũ ndiũ na inyuĩ stand yanyu ĩha thĩinĩ wa maũndũ maya. Wa mbere ngĩongerera ũrĩa my two colleagues moiga haha gũcia nĩ kwagĩrĩire to offer condolences kwĩ family ya mũndũ ũgwĩtwo Ojwang tondũ no ndĩige harĩa ithe na nyina wa mwanake ũcio marĩ. Mwanake ũcio gũtirĩ ũndũ mũnene arekire no ũrĩa anake ona amwe twĩna ũgwitũ mĩciĩ mekaga thĩinĩ wa social media kwandĩka na maũndũ marĩa arandĩka arutĩte handũ hihi marandĩkĩtwo. In this particular story njiguaga yoimĩte kuma kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Standard newspaper. Koguo no akiugaga na kuongerera hanini gwatuĩka atĩ mũndũ no andĩke acoke ũragwo na andũ maramũragwo na marera nyina na ithe ũyũ mũkamũgĩra mocarĩ. Nĩ kuonania harĩa tũkinyĩte rĩu thĩinĩ wa wathani wa bũrũri ũyũ especially the policing system kũrĩ andũ mena impunity atĩ mũndũ no agĩre mũndũ gwake no kĩorage. Na kwanza rĩrĩa mwana ũcio aneanwo nĩ ithe na nyina kĩ kawaida mwana no wagĩrĩirwo gũthika nyina na ithe no ti nyina na ithe magathika mwana. Koguo nĩ kuonania he handũ hihi system itũ ya borithi ĩkinyĩte ona ndĩramakio nĩ maica ma ciana ici citũ kana mũndũ o wothe. Na ithuĩ twĩ kĩama kĩa Jubilee tũrakĩicire statement hiyo na even at my individual level nĩ ngwenda offer condolences na condemn in the strongest terms possible ũhoro wa kũraga mwanake ũcio or any other person for that matter. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Gĩcure haha Gĩcuke haha iva gĩcoka mwaka-inĩ wa 2024 and I want to ndĩrenda gũcokia compliment. Nĩ twathondekire kĩama kana movement kana conference yatagwo Limuru 3 na nĩ ũndũ wa ũguo rĩ maũndũ marĩa twĩgire twekire rĩ ngwĩciria nĩ matũmire ciana citũ ona andũ a Kenya momĩrĩrie na ciana cioimĩra rĩ nĩ marĩ na very valid reason ya kumĩra na he maũndũ marĩa moigaga na nĩ maragi ũhoro wa corruption ũhoro wa abduction ũhoro wa detention na maũndũ mangĩ maingĩ na ciana icio handũ haithikĩrĩrio nĩ kũhũrwo na kũragwo cioragirwo. Thutha ũguo mũtongoria wa bũrũri ũyũ nĩ oigire andũ othe meroreire andũ a Kenya na thĩ yothe ĩroreire atĩ gũtigũcoka gũkorwo na abductions na maũndũ macio mothe nĩ megũthira ona tondũ ũguo noguo oigĩte agĩthurwo 2022. Rĩu kĩrĩa gĩgũcoka gwatũma atĩ mwanake to no oke abductwo kana anyitwo na oragwo ĩtakuonia ũtongoria wa bũrũri ũyũ nĩ kũhenia ũrahenia the citizenry. Na we are not safe as we are tondũ kwĩna andũ maract with impunity thĩinĩ wa the policing system witũ. Nĩkĩo tũrakĩicire statement hiyo ya gũcondemn ũhoro ũcio wa kũraga mwanake ũcio and for that matter any other person tondũ mwanake wa atanaũragwo he mũirĩtu wĩrĩgĩte kũnyitwo nĩ ũndũ wa kwaria ũhoro wa budget. Na ũhoro wa kwaria ũhoro wa budget rĩ arahe andũ ũhoro kũmathathaũrĩra budget ũrĩa bunge yagĩrĩirwo nĩ kũruta wĩra ũcio. Mũndũ angĩkĩhe extra responsibility ya gũthathaũrĩra mũndũ wa kawaida budget amwĩre ũũ nĩguo budget maya nĩmo mendekithia ma thirikari nĩguo ĩrenda na maũndũ maya mothe megũkũhutia kana mako affect na njĩra ĩno kana njĩra ĩno mũndũ ũcio akĩnyitĩrwo kwĩna impunity bũrũri ũyũ na no must moving forward ũhoro ũcio wa impunity ũthire. Nĩ hatũkinyĩte twĩta andũ twĩta bũrũri ũũ atĩ nĩ tũgwĩtigĩra andũ anyinyi mbeũ njĩthĩ ĩno ũũ atĩ mũndũ akĩaria kaũndũ nĩ mũnyite mũndũ akĩaria kaũndũ nĩ muohe. Nĩ hatũkinyĩte ta ũtongoria rĩ tondũ o ũũ noguo gũcoka ũthiĩ ũtũtware ũteti-inĩ mũrikĩru mũno wa bũrũri ũyũ. Niĩ reke njoke he tũraria Gĩkũyũ koguo no mũhaka twarie ũhoro wa Mount Kenya na tũheane ngerekano iria imakoniĩ. Gũkerwo atĩ rĩmwe nũgũ nĩ ciarĩaga mbembe no he Osmani wacihũraga. Osmani agokĩrwo tuko gathiĩ agacihũra agacingata no mũthenya ũmwe rĩ nũgũ ikĩigua ĩhĩ Osmani nĩ arakuire
cigĩka pati ĩrĩa ĩtarĩ yonekana ĩtwo cimani nĩ arakuire haya pati igĩgĩthira cikĩrĩa mbembe iria ciarĩ kĩmera kĩu igĩthira maikara ngari makĩona gũtirĩ kĩmera kĩngĩ makĩũria atĩrĩrĩ mbembe itarahandwo makĩrwo eni wocimeni ũrĩa moragire nĩ wahandaga mbembe iria koguo gũtirĩ mbembe andũ aitũ merirwo makĩrwo tukũ ona mũthenya ũmwe former president akĩenda kũrĩra tũgerei njĩra ĩno tondũ nĩ arĩ na njĩra ĩmwe nĩ arĩ anointed nĩ aitĩrĩirio maguta twĩrĩga haha nawe tũkĩrati maguta mothe ma kũrathima mũndũ tũkĩrwo tigai kũgera njĩra ĩrĩkũ tũkĩaga kũiguo na hanini na maũndũ marĩa oigaga na kanua gake no ta marĩa mutha erĩte ciana cia Isiraeli agĩthiĩ kĩrĩma igũrũ kũgĩra maathani na tũmathiĩ aiguire rĩ magĩthondekera ngai cia mĩhiana cia mĩhianano agĩcoka agĩũka na maathani rĩ akorwo ũrĩa kwahanaga rĩ ambire kũraga maathani marĩkũ macio na akĩbunjanga ngai icio ciothe no aigua haha chairman atwĩra matireire toro tũkĩama kĩao nĩ kĩracoki nĩ gĩcoku no ũkorwo nĩ ũrĩa kwarathĩtwo nĩ ũrĩa mũthamaki oigĩte nĩ tũgere njĩra ĩyo rĩu ngoro kũrĩ ũndũ ũngĩ ũngĩhanĩka rĩ no mũhaka tũcokanĩrĩre tumenye mũthamaki mũthure rĩ atwĩra kiugo tũkaigua maũndũ marĩa marathiĩ na mbere ũmũthĩ nĩ marĩa twerĩtwo na hũthĩre kiugo hũthĩre former deputy president nĩ aroiga mũno mwana witũ wĩtagwo Uhuru ndakahũrwo no kai nĩwe warĩ na kĩboko kĩrĩa kĩarĩ na maguta kĩa mũcuthaga ũguo akoiga no oroiga harĩa tigai kũhũra mũndũ ũrĩkũ tigai kũhũra mũndũ ũyũ tondũ nĩ tũkinyĩte ha kwĩrira naguo kwĩragwo atĩrĩrĩ Ngai nĩ agũkuohera no nĩ ũkũrĩha kĩ nĩ ũkũrĩha mehia ngaheana ngerekano ũngĩthiĩ Hilton igũrũ kana KICC wĩikie thĩ rĩ ũrũge rĩ uwe ũrenda gũkua rĩ wĩ nuthu rĩera-inĩ ũhonoke rĩ ĩno wamenya no ũhonoke no thimiti ndũngĩkuohe thimiti nĩ ũrĩa thimiti ndũngĩkuohera koguo mahĩtia maya twekire rĩ no mũhaka nĩ hĩndĩ tũrarĩha nĩ tũkũrĩha na nĩ tũkuoherwo tukĩrĩkia ũguo andũ maroria atĩrĩrĩ mũndũ ũngĩ wanjĩrie hĩndĩ arotete gĩthurano gĩgĩa Tuesday ndĩronga atĩ agathiĩ kũrũa ngura harĩa aikĩtie yakarota tarĩ ngura arera rĩu maũndũ marĩa monete nĩ ona system ya gĩthomo nĩ thũku yothe capitation ndĩheanagwo kũrĩa ciana itũraga itarĩ mathukuru na nĩ ũrona mbeca iria iraheanwo tũrarĩ na deputy governor wa Murang'a handũ tũraragia na nĩ mwanake mũnyinyi mũno aratwĩra kwao rĩ Murang'a nĩkĩo andũ othe marorete Murang'a rĩ matiheanaga ng'ombe methaga market ya iria matikũragĩria andũ maembe methaga market ya maembe koguo rĩ makũhe rũrigi rwa gũthiĩ gũtega no ti ũhe andũ indo nyamũ ĩno